Ah, nĩ twamũgeithia mũno gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga twĩ na mũtungatĩri Esteri. Ĩĩ mũrĩega. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Daniel Kambũri. Gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga tũgathagĩrĩria Ngai. Tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ. Na nĩ tũkũmũcokeria ngatho mũno eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ ũndũ wa mawĩko mega marĩa mũtwĩkaga ũhoro wa subscriptions, gũtũraikĩra na gũtũcĩra. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na ma magegania. We ũthiĩte channel-inĩ ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ũga subscribe, Ngai akũrathime, kĩrathimo kĩa Ngai kĩrogũkinyĩrĩra. Kuma hau no njokerie ngatho mũno eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga arĩa makoretwo makĩhũrĩra mũtungatĩri Esther thimũ kana Esteri, niĩ ndĩmwĩtaga Ethiteri. Ngai witũ akũrathime mũno, we woete ndagĩka yaku, ũkahũthĩra airtime yaku ũkahũrĩra Ethiteri thimũ ũkamwĩra nĩ tũkenagio nĩ mahunjio maku na no twende ũkage rĩngĩ na rĩngĩ. Amen. Ngai witũ akũrathime mũno. Na tondũ ndikwenda gũte mahinda, nĩ ngwenda Ethiteri akũgeithie. Wona arĩkia gũkũgeithia, atũhe mũgate wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarĩkia kũrĩa, ithuĩ tũkũnje mbũri na rũa tumĩre, tuge ciugo cia Thimioni nĩ itungatĩrwo. Amen. Amen. Karibu sana. Mwathani arogocwo. Amen. Reke nyambe ngũgeithie Kambũri. Nĩ ndageithĩka. Ĩĩ, tondũ nĩ Ngai watũma tuonane. Ĩĩ nĩguo. Na ndĩ mũkenu. Ĩĩ. Na nĩkĩo athikĩrĩria a nĩkĩo kĩigaga. Ĩĩ. Ona inyuĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Amen. Ũhoro wa gũka gũkũ nĩ ũngenetie tondũ nĩ nyonete the follow up. Yes. Na ngona andũ marahũrĩra thimũ. Ũhoro ũcio ũkanyonia atĩ ti itherũ Ngai nĩ arenda ngorwo gũkũ. Tondũ rĩrĩa andũ makwĩra mena mabataro na nĩ marenda ũmatungatĩre, that itself is an encouragement. Yes. Nĩ ũndũ ũcio no njuge nĩ ũtungatĩri mwĩtĩkĩrĩku nĩ Ngai, na nĩ ũndũ ũcio Ngai amũrathime. Amen. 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 Ciugo icio nĩ njega mũno na nĩ wega kwaria ũira. Ũira wa ngoro nĩ mwega. Amen. Ũira wa ngoro nĩ ũtũmaga mũndũ ũcio amenyekane nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Nĩguo. Na nĩ twabundithagio mũno twĩ ciana nyinyi tũkĩgimara na tũgĩkũra nĩ aciari aitũ atĩ ciĩko nacio nĩ cianagĩrĩra nginya gũkĩra mĩarĩrie. Nĩguo. Ũguo rĩrĩa tũkĩte haha tũgetamburisha na tũkauga mawĩko ma Ngai marĩa tuonete, o toguo Esther auga, tondũ gũka haha kwaria kiugo kĩa Ngai. Yes. Ũhoro wa Ngai ti ũhoro atĩ mwende mũno, na nĩ tondũ wa andũ kũũmenya mũno makaũmenyera. Thaa ici andũ nĩ moĩ ũhoro nĩ kũũkararia. Nĩguo. Tondũ ũthiaga kwaria ũhoro wahingũra ibuku rĩrĩ, ũcio ũrahunjĩria agakũhingũrĩria rĩrĩ. Nĩguo. Hakahana ta hagĩa na ngarari. Na tondũ ithuĩ tũtiũkĩte haha nĩgetha tũkararanie, ithuĩ tũkĩte haha nĩgetha tũhingie ciugo iria ciugaga atĩ aranagĩriai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ-inĩ marĩa mothe mamũhinyagĩrĩria. Amen. Atĩ nĩgetha mũhingie watho ũrĩa Ngai athanĩte. Amen. Ũguo ithuĩ tũkĩte haha tũheane ũhoro mwega wa Mwathani. Nĩguo. Twarĩkia kũũheana tũthiĩ. Na nĩ tũĩ tũkaga kwarĩria andũ agima, andũ ega, andũ mendete kũigua tũkĩaria, Yes. na andũ tũrũnganaga nao icũrĩ. Amen. Ũguo onawe Esther Ngai akũrathime Thank na you. njĩra nene mũno. Amen. Na wĩigue wĩ mũciĩ. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩaku nĩgetha ũgĩtũhe ũhoro. O rĩngĩ nguga Mwathani agocwo. Amen. Ũmũthĩ ndoka ndĩharĩirie ũhoro wa kwarĩria atumia, na ngakorwo ndĩna ndũmĩrĩri ndĩraigua Mwathani akĩnjĩra njũke njĩkĩre atumia hinya Ĩĩ nĩguo. ũhoro wĩgiĩ gwaka mĩciĩ. Oh. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma Ngai ende njĩkĩre atumia hinya nĩ ũndũ thĩinĩ wa mĩciĩ na thĩinĩ wa bamĩrĩ, Kambũri nĩ ũkũrika ngĩkwĩra mwĩto wakwa nĩ gwaka mĩciĩ. Nĩ gwaka mĩciĩ. Rĩu koguo nĩ maũndũ maingĩ njũĩ kũrĩa gũtũmaga mũciĩ ũgwe kana ũreme. Ĩĩ nĩguo. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrerwo nĩ Mwathani thiĩ wĩkĩre atumia hinya, nĩ tondũ kwĩ mbara mĩciĩ kana atumia mageragĩra Ona tuge ona mũtumia na mũthuri, no mũndũ ũrĩa wonekaga ta agwĩrwo nĩ mũtĩ nĩ mũtumia. Ĩĩ nĩguo. Na maita maingĩ ũkona mũtumia angĩaga gũteithio na mawaco, ĩ ekĩrwo hinya ũguo ndoka, no atue matua ma naihenya, rĩmwe ma gũtiga mũciĩ wake, na nĩ kwagaga kũmenyeka atĩ mũciĩ, kũheo mũciĩ nĩ mwĩto. Mwĩto toguo ndĩ gũkũ, rĩrĩa Ngai anjĩtire thĩinĩ wa ũtungata, nĩ maũndũ maingĩ ndatigire. Ĩĩ nĩguo. Ona wĩra ũngĩ ndarĩ mwega, I was a secretary, ngĩtiga, na warĩ wa mbeca, nĩguo nyingĩre mwĩto-inĩ. Koguo rĩrĩa Ngai agerekanagia mwĩto na kĩhiko, akoiga kĩhiko nĩ mwĩto, ũhoro ũcio nĩ nyendaga kũũkindĩrĩra andũ wega, tondũ andũ aingĩ nĩ maraingĩra thĩinĩ wa kĩhiko akĩ expect tarĩ, what do we call it, like honey, like meat, like milk. Aga maũndũ macio rĩ, akahana ta mũndũ ũkuga ndinona kĩrĩa ndendaga. Noguo tiguo meciria ma Ngai marĩ. Rĩrĩa akoragwo agĩtũhe mũciĩ, na nĩkĩo ngwenda kamburi wambe ũthomere Kĩambĩrĩria 2:18. Kĩambĩrĩria 2:18. Ĩĩ, na ngwenda ũthome tu o raini o ĩyo. Ĩhane ta ĩratũrehe kũmenya twambĩrĩirie harĩ rĩrĩa twaingĩraga mĩciĩ ĩyo. Ĩĩ, ĩrauga atĩrĩrĩ, ningĩ Jehova Ngai akiuga atĩ atĩrĩ, ti wega mũndũ ũyũ aikare e wiki, nĩ ngũmũmbĩra mũmũteithia o ũrĩa maganĩrĩirwo nake. One ũguo. Ti wega mũndũ ũyũ atũre arĩ wika. Ingĩciria ũhoro wakwa niĩ ta Esther, ndirikane mĩaka ĩyo ya tene, rĩrĩa itarĩ na mũthuri, kĩrĩro kĩnene kĩrĩa ndarĩragĩra Ngai, ndiũĩ kana ndakwĩrire ndarĩ na mwana. Ĩĩ nĩguo. Koguo ũhoro wa gũkorwo ndĩ na mwana na mahinda macio ti ta rĩu, mwana wa kahĩĩ, kuonanagia ta itangĩcoka nyendeke. Ĩĩ nĩguo. Ndiũĩ kana nĩ ũraririkana kwarĩ rĩtwa togwĩtwo gĩcokio. Rĩu ũhoro ũcio ti mũthaka mũno. Ũguo rĩ, ũhoro ũcio nĩ wanjokirie kũmatha Ngai na hinya. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ ndaiguaga nĩ mbatiĩ gũkorwo na mũthuri. Ĩĩ nĩguo. Rĩu koguo tha cia Ngai nĩ ciokire, na agĩkĩhe mũthuri, Amen. Na tũkĩheo family. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Na haha nĩho ndĩrenda gũkũria athikĩrĩria aitũ, ndĩmonie atĩrĩrĩ, ona hoete ũguo ndahoire rĩ, ona hetwo mũthuri ũcio rĩ, ti kuga kĩhiko nĩ mũikũrũko. Nĩ mũikũrũko. Ti kuga kĩhiko nĩ kĩ nĩ mũikũrũko. Koguo no kinya tũrute athikĩrĩria aitũ, tondũ nĩ njũĩ amwe mena mĩciĩ, na kũrĩ angĩ marerirĩria mĩciĩ, Ĩĩ nĩguo. Nĩgetha tũthiĩ tũgĩkũranagia, tũgũtũria mĩciĩ ĩno atĩa? Ĩĩ nĩguo. Ĩ tondũ tha cia Ngai nĩ ciokire na tũkĩheo mĩciĩ ĩyo. Mwathani arogocwo. Amen. Ũhoro wa kũheo mũciĩ nĩ ũndũ mwĩtĩkĩrĩku kuma kwĩ Ngai, na gĩkoragwo nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Na kambũri ngwĩre, ona bamĩrĩ-inĩ, tondũ andũ moyaga mũciĩ oro ũguo, hĩndĩ ĩmwe ona na kũrĩa nyumĩte gwitũ, nĩ njĩrĩga gũcokio ĩngĩrwo mataro ndaheirwo hĩndĩ ĩyo nĩ indo iragaywo cia ciari, ngĩrwo atĩrĩrĩ, no mũmbi ũmenye ũrĩ mũhiku ndũngĩũka kũgaya ta aya angĩ. Ĩĩ nĩguo. Nĩ waigua? Na ũhoro ũcio nani ndaũthuthuria rĩ, ngĩigua biũ biũ ndiagĩrĩire gũthiĩ gũtindĩka arĩa angĩ, ĩ arĩa angĩ, onakorwo no ngũheo kĩndũ rĩ, nĩ njiganĩre nĩ kĩu ndaheo. Ĩĩ nĩguo. Nĩ wanyita? Ĩĩ nĩguo. Koguo rĩrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga ona kũheo mũthuri kana mũtumia nĩ bĩba yumĩte igũrũ, Ĩĩ nĩguo. Mwathani arogocwo. Amen. Tũkamba tũkaiyũkia nĩ bĩba. Rĩu ta ũrĩa ndoiga, taito yakwa nĩ gwĩkĩra kĩ atumia hinya, Hinya. Nĩguo tũhote gwaka mĩciĩ ĩyo. Niĩ ndĩ thĩinĩ wa kĩhiko rĩu nĩ mĩaka ĩrathiĩ 30. Na no njokerie Ngai ngatho, Amen. Tondũ ndoiga gwaka mũciĩ ti mũikũrũko. Kwĩ maũndũ megũgũkora, no nĩ tũgwaka atĩa? Hinya wa gwaka mĩciĩ ĩno rĩ, ũroima nakũ? Ĩĩ nĩguo. Ngai andwara kwĩ kiugo gĩake, Philippians 4. Ndiũĩ kana nĩ ũkũhota Afilipi. kũmĩona. Afilipi. Ĩĩ, ta reke tũrore ona ihenya. Afilipi, Afilipi 4. Afilipi ĩrĩ na gũkũ thutha. Nĩ njũĩ wĩ mũthomi wa Kĩrĩkanĩro. Ĩno Afilipi 4 o haha. Na rĩrĩa ngũthoma ciugo icio rĩ, ndaigua ona ndingĩenda gũcithoma na Gĩthũngũ. Gĩkũyũ kĩna ũrikĩru mũnene. Ĩĩ, tathoma. Ĩĩ, nĩ Afilipi 4 kwambĩrĩria 4, ĩrauga atĩrĩrĩ, "Ikaragai mũkenete nĩ ũndũ wa Mwathani hĩndĩ ciothe. Amen. Ona nguga o rĩngĩ atĩ mũikarage mũkenete. Tũmagai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe. Mwathani akirie gũka." One nĩ hau. Ikaragai mũkenete hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ciothe. The number two, tũmagai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenyeke nĩ andũ othe. Kũmenyeke nĩ andũ othe. Nĩ ũndũ ũcio Ngai akĩhe ciugo icio rĩ, nĩ ekwendaga njũke njĩre atumia atĩrĩrĩ, ta nĩ tũtige kwĩĩkĩra stress. Kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩa? Tũkenage hĩndĩ ciothe. Ndarora mũthuri wakwa ngakena. Ĩĩ nĩguo. Ndarora ciana iria ndĩ nacio Ũgakena. ngakena. Na hĩndĩ ĩmwe nĩ njĩrĩgĩte ngĩhunjia oro ũguo, tũkĩina na ciana ciakwa kanitha-inĩ. Niĩ nĩ kũhunjia na ciana nĩ indongoragĩria worship. Na Sunday ta ĩyo rĩ, ithe ndarĩ kuo. Ngĩhana ta ngũhiũkĩrwo ĩ tondũ ndirakĩmuona, na no ũmwe mũteithia wakwa. No quickly Roho Mũtheru anjĩrire atĩrĩrĩ, tamba ũtige kũmuona tona aya. Ĩĩ nĩguo. Ngĩigua o rĩmwe ndagĩa hinya. Andũ aya ndĩrerwo nyone nĩa? Nĩ ciana iria tũciarĩte na mũthuri wakwa, na mena iheo na nĩ moka kũnjĩkĩra hinya. Ndakĩhe ngoma kahandũ atĩa? Nĩ ũru. Ĩ ndũrona ngĩigua o koguo Ngai nĩoĩ ona mũthuri wakwa atarĩ ho, kũrĩ na andũ angĩ maranjĩkĩra hinya. Ĩĩ nĩguo. Mwathani arogocwo. Amen. Rĩu nĩ ngũkĩenda atumia tũtige kuonaga negative, tondũ rĩmwe mũcukani arenda gũtũhũrĩrĩria maũndũ negative, na rĩmwe gũtuonia ta athuri aya matarĩ na bata na ithuĩ. Aca, ona rĩngĩ gũkĩrĩ kũndũ athire na kuma na bata. Ĩĩ nĩguo. Reke ndige kũhana o ta kairĩtu kanini karenda o gũtinda hau. Reke rĩu menye nĩ ndagimarire, rĩu ndĩ mũtumia, rĩu ndĩ nyina wa ciana. Kwĩ maũndũ mambatiĩ, nĩ mbatiĩ gũkorwo ngĩmenya mũciĩ ũikaire atĩa, kwĩ ng'ombe, kwĩ ngũkũ, maũndũ macio. That tells you ndingĩtuĩka mũtumia ũrĩa wĩtagwo wa kĩmbĩmbĩ, ĩ wa kĩmbĩmbĩ, wa kũgia, wa kũgia mũndũ. Rĩu nĩ ng'imarĩte. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kuga wĩ Thimo 19. Thimo 19. Ĩĩ, Thimo ikũmi na tũthiĩ kenda. Thimo. Ĩ rĩrĩ. Ĩĩ, o hau Ĩĩ, ũguo. Thimo ikũmi na Ĩĩ, kenda, ĩno nĩwamenya. haha. Ĩĩ. Ah, mũhari wa 14. Mũhari wa 14 ũrauga atĩrĩrĩ, "Mũciĩ ona indo nĩ magai moimaga kũrĩ maithe, no mũtumia mũgerekereri oimaga kũrĩ Jehova." Amen. Mũciĩ ona indo nĩ magai moimaga nĩ kũrĩ maithe. Magai moimaga kũrĩ maithe, no mũtumia Mũgerekereri. ta reke nyume hau ĩ njũke Gĩthũngũ, tondũ haha nĩ njiguire ningĩ Gĩthũngũ ta kĩroiga mo, tondũ Gĩthũngũ gĩkuga atĩrĩrĩ, "But a wise, understanding and sensible wife." Nĩ wona nĩ maũndũ matatũ: a wise, understanding, And sensible. Sensible wife is a gift and a blessing from God. Ũhoro ũcio naguo nĩ ũroka tu ũgĩtũrehaga ona kũrĩ athuri aitũ, tondũ ona athuri nĩ magĩrĩire kũmenya nĩ kĩhetwo. Kwĩ mũndũ ũtamenyaga kĩrĩa ahetwo, no kiugo kĩa Ngai no gĩatũcokia gũtwĩra. Ta reke njokere rĩngĩ Tondũ kambũri tũtingĩoya atumia oro ũguo. Reke mũndũ ecokere. Tweranĩte atĩa na Ngai rĩrĩa ahea mũtumia ũyũ? Tondũ harĩa ha mbere twathoma rĩ, githĩ tũtiigua atĩ nĩ Ngai ugĩte reke mũndũ ũyũ ndagatũre e wika. Yes. Rĩu niĩ ta mũtumia ngĩiguĩrwo tha, ngĩaga gũtũra ndĩ nyika. Mũthuri wakwa akĩiguĩrwo tha, akĩaga gũtũra e wika. Twagĩũka ciugo-inĩ ici rĩ, kiugo gĩkarikĩria mũtumia mũgĩ wĩna ũmenyo, wĩna ũtaũku, ĩ sensible. Yes. Mũtumia ũcio aheanagwo nĩ Jehova. Amen. Nĩ tũkĩagĩrĩire gũcokagĩria Ngai ngatho. Na haha nĩho ngũigua Ngai akĩndehe kũrĩ arũme, tondũ ona wathuri mena kamũtugo, akahana ta agĩire mũtumia, akĩrehe akĩiga hau. Yes. No ndarenda kũmũrũmbũiya, ona ndarenda kũmwĩra athire kũ. Aca, akĩgĩire mũtumia. No kiugo kĩa Ngai gĩkahinyĩrĩria atĩrĩrĩ, Ngai agĩkũhe a wise woman, Yes. an understanding woman. Na mũtumia rĩrĩa ngũcekaga ciugo icio, wise, Yes. nĩ mũtumia wĩna matua mega, nĩ mũtumia ũtangĩrũgĩrĩra maũndũ. Koguo ona kũngĩũka ũndũ gatagatĩ gakwa na mũthuri wakwa rĩ, ndirĩ wa gũteng'erera. Ndiũka ndoiga ũguo, ona ingĩaga gũkindĩra mũno rĩ, nĩ njĩraga atumia angĩ maruta, tiga gũtuĩka mũtumia wa kuohaga mĩrigo na gũthiĩ. Ĩ nĩguo. Gĩa na matua mega, wĩrikĩrie rĩngĩ. Gĩthũngũ kiugaga gĩa na second thought. Yes. Mwathani arogocwo. Amen. Tondũ mũtumia ũcio nĩ waigua nĩ mũtumia mũgĩ, ndangĩgĩtua matua oro ũguo. Nĩ mũndũ ũrecokera, nĩ mũndũ onake ũreririkania kũrĩa mũimanĩtie na mũthuri ũyũ. Koguo ti tondũ tũtarĩ kĩene tũgatũma wohe mĩrigo, ti tondũ tũtarĩ kĩene tũgatũma wĩte itũra rĩothe ĩ atĩ ũkai muone ũrĩa njĩkĩtwo, ti tondũ tũtarĩ kĩene tũgatũma ũthiĩ kwa mother in law, Yes. atinde agĩkua stress cianyu na mũrĩ andũ agima. Mwathani arotũteithia. Amen. Koguo maũndũ macio rĩ, mwathani nĩ ekwendaga ndĩmakindĩrĩre Ĩ, nĩguo. atumia, tondũ reka ngwĩre kambũri, mĩciĩ ĩrĩa mĩrekanie nĩyo mĩingĩ rĩu. Ĩ nĩguo. Ĩkarekanio, ona tũtirenda gwĩciria ũhoro wa ciana twacitiga atĩa. Na kambũri, mũbango wa Ngai warĩ mũthuri na mũtumia marere ciana icio. Ĩ nĩguo. Koguo tũgatiga ciana ina ma stress, ona rĩrĩa tũroiga iranyua ndawa, ona ireka iũndũ na maũndũ, rĩmwe nĩ maũndũ moimanĩte na ciĩko citũ ithuĩ tũrĩ aciari. Yes. Na rĩu hau ndakindĩra, please thomera mũraini wa mũico. Thimo 14. Thimo 14 ĩrauga atĩrĩrĩ, O hau ĩmwe. Ĩrauga atĩrĩrĩ, mũtumia o wothe mũgĩ nĩ gwaka akaga nyũmba yake, ĩndĩ ũrĩa mũkĩgu nĩ gũtharia amĩtharagia na moko make mwene. Yes. Yes. Rĩu nacio ciugo icio rĩ, igatũcokia bado kwĩ ndũĩ rĩu ti niĩ ndĩroiga kambuni. Nĩ maandĩko. Nĩ maandĩko maroiga atĩ mũtumia ũrĩa mũgĩ nĩ gwaka akaga nyũmba yake. Nĩ njĩrĩgĩte kwĩra mũtumia ũngĩ atĩrĩrĩ, ndũtige gũkĩrĩria gĩtĩ gĩa kĩhiko, na nĩ ũgatũhe mũrigo mũnene mũno gũgũcokia, ĩ tondũ nake mũcukani rĩ, ndarenda family. Koguo the moment ũrona mũndũ okĩrĩria, harĩa agacoka gũkorwo nĩ ecokera rĩ, nĩ egũkora mũcukani nĩ amũhĩtire, nĩ amũhĩtire na gĩtĩ gĩgĩikarĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Koguo ũhoro ũcio Ngai ndĩraigua akĩndeithia thiĩ ũnjĩkĩrĩre atumia akwa hinya, Amen. Tondũ mũtumia mũgĩ, maandĩko moiga, nĩ gwaka Akaga. akaga. Na nĩ waigua na harĩa mbere nĩ tũkwĩrĩtwo mũtumia ũyũ nĩ mũtumia sensible, Yes. Mũtumia ũyũ ti wa matua ma marakara. Mũndũ wise. Nĩ mũndũ wise. Yes. Nĩ mũndũ ũrecokera. Ngai witũ arotũteithia. Amen. Rĩu no njuge atĩrĩrĩ, ona ndikwenda kwaria ũhoro wa mũtumia mũkĩgu, Tondũ niĩ ndigũkĩte kwarĩria atumia akĩguĩ, ngwendaga kwarĩria Atumia ogĩ. Atumia ogĩ, ndĩmekĩre hinya na ndĩmere atĩrĩrĩ, niĩ ngĩrĩ kuo mĩaka rĩu ĩrathi 30 na ti maũndũ itonete. Ĩĩ, nĩ wonete. Ai, no ndĩramona, no nĩ matua ndatuire, ngiuga ndirĩ handũ ngwenda kũhe ngoma gĩtĩ thĩinĩ wa kĩhiko gĩakwa. And that itself, ndĩkoraga ona kũrĩa gũkũ nditũhĩire, nĩ twacokera, nĩ twaranĩria na mũthuri, nĩ twacoka njĩra, na mũciĩ wahana no ũrathiĩ na mbere. Rĩu rekei tũtige, atumia, rekei tũtige gũtinia rũgendo gatagatĩ. Reke tũrĩkie Tũrĩkie. Wĩra ũrĩa twahetwo nĩ Ngai. Na njugire kuma ũkĩambĩrĩria kũhika, kĩhiko rĩ, it's a calling. It is a sacrifice, na reke tũtige kũnogio nĩ calling. Angĩkorwo ndiranoga nĩ mwĩto wakwa kambũri, ona nderwo ndaigua andũ makĩnjetha, ngoya thimũ ciao ngenda kũmatungatĩra. Reke ndige kũnogio nĩ kĩhiko. Ĩ nĩguo. Ngai Ithe witũ arogocwo. Amen. Amen. Icio nĩ ciugo cia bata mũno, na nĩ ngwendaga gwĩkĩra ciugo icio hinya na ibuku rĩa Thimo 24. Amen. Ĩ, na no mũtumia ũyũ waragĩrio nĩ ũhoro ũyũ atĩ nyũmba yakagwo na njĩra ya ũgĩ, ũtaũku nĩguo ũtũmaga ĩhande. Amen. Ĩ, inyuĩ kauga atĩrĩrĩ, nĩ ũmenyi ũiyũrithagia mathegi mayo, Amen. Ũmathi wothe ũrĩa wĩ bata na mwega. Twathoma ibuku twerwo atĩrĩrĩ, mũtumia ũrĩa mũgĩ akaga nyũmba yake. Na 24 ĩgatwĩra atĩ nyũmba yakagwo na njĩra ya ũgĩ. Ya ũgĩ. Ũguo nĩ ũgĩ ũrĩa wĩna mũtumia ũyũ, na nĩ ũrathikĩrĩria, naguo taũku nĩguo ũtũmaga ĩhande. Amen. Ũguo nĩ kũrabatarania nginya mũtumia mũtaũku, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wona maũndũ ũgataũkwo nĩmo nĩ tondũ wa ũgĩ ũrĩa wĩ naguo, ĩĩ, nyũmba yaku nĩ ĩrĩakĩkaga. Amen. Naguo ũmenyi, ĩĩ, nĩguo ũrũmagĩrĩra kuma he ũgĩ, ũgataũkwo, ũkagĩa na ũmenyi. Amen. Nyũmba yaku, ĩĩ, atĩ ĩiyũrithagia mathegi mayo ũmathi wothe ũrĩa wĩ bata na mwega. Mũtumia ũcio nĩwe ũrĩtũmaga nyũmba ĩyo ĩgĩe naguo. Ũguo icio nĩ ciugo cia bata mũno. Ona ndaigua tarĩ kwĩrwo arerwo nĩ gũtherema atheremaga. Yes, tondũ nĩ mũndũ mũgĩ, ti kwĩigĩrĩra areigĩrĩra. Ĩĩ, nĩ ataũkĩtwo, nĩ agĩte na ũgĩ, Amen. akagĩa na ũtaũku. Rĩu ningĩ acoka agĩa na ũmenyi. Nĩ ciugo icio kugaga atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wise, nĩ mũndũ wĩna understanding. Wĩna understanding. Na nĩ sensible. Na nĩ sensible. Ũyũ nĩ mũtumia mũgĩ mũno, tondũ mũndũ ũyũ onakorwo tũngĩtua kwaria ũhoro wa mũndũ, no wĩcirie nĩ mũndũ wĩna nginya PhD. Ah, nĩguo nĩguo. Nĩ ũranyita? Na no ũkore ũyũ ti mũthomu, no nena ena ũtaũku, ena ũgĩ, nena ũmenyi. Nĩ ũrathikĩrĩria? Ũguo rĩ, o ta ũrĩa mũtungatĩri auga atĩrĩrĩ, tiwe ũraria ndeto ici, nĩ maandĩko. Nĩ maandĩko. Na nĩ wega mũno ũhoro ũkoniĩ mũciĩ, tondũ nĩ mũritũ. Mĩciĩ nĩ mĩritũ mũno na njĩra nene mũno, na nĩ ũkoraga rĩngĩ mũndũ atua matua, mũndũ ũcio akona nĩ mũgĩ mũno na nĩ mũhĩgĩrĩru mũno, na akoya indo ciake na akauma na agathiĩ. Thutha wa mweri kana 2 kana mwaka nĩguo ũrahingũka maitho wonage na nĩ ma nĩ ndagũire kĩgeranio. One aha. Nĩ ta thenema iria tuonaga cia Nigeria, mũndũ wathũkirio akaumĩrĩra kĩara-inĩ, arigagwo nĩkĩ ndĩreka haha. Nĩguo ũũ. Nĩguo ahingũkire maitho akeragwo wĩ hau mĩaka 10. I can Ũguo noguo kĩhiko gĩkoragwo kĩhana, na no nyende kũ address atumia kidogo. Mami nĩ mũtumia, ciana iria ndĩ nacio, ndĩ na ciana cia irĩtu. One. Ĩ, twĩna atumia no athikĩrĩria, no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ona korwo no tuge arũme ti ega, kana arũme mauge atumia ti ega, ndũngĩikara wĩ wiki. Aca. Ĩ, ona korwo wĩ single mother, ĩ, no nginya ũkorwo nĩ ũrĩ mwendwa waku na hau, tondũ nĩ ũrabatara mũndũrũme. Kambũri hau nĩho ngoka next time. Yes. Nĩho Nĩ wega. ndĩroka. Nĩ wega tũtige kũhũthia athuri, Yes. tũtige kũhũthia atumia ithuĩ tũrĩ arũme, tondũ ndũngĩhota gũikara wĩ wiki. Ũgĩ wothe waheo nĩ Ngai wĩ mũtumia. One. Waheo ũgĩ, One. waheo ũtaũku, ũcoke ũheo ũmenyi, ũcoke woe indo ciaku we ume ũthiĩ, ũgacoka kũrealize rĩrĩa gũtukire. Gĩaga na matua. Amen. O toguo twerwo nĩ mũtungatĩri, Nĩguo. ũkamba ũgeciria. One. Na hĩndĩ ciothe ũngĩkona roho mũru aingĩra mũciĩ nĩgetha mũtumia agere njĩra ĩyo nake mũthuri agere njĩra ĩyo, caitani ndakoragwo na bata na mũtumia ũcio, ona ndakoragwo na bata na mũthuri ũcio, akoragwo na bata na ciana icio. Nĩ destiny. Tondũ nĩ akoragwo akĩmenya mũciĩ ũyũ wĩna mũmbunge, mũciĩ ũyũ wĩna engineer, Exactly. mũciĩ ũyũ wĩna you see, arenda gũthũkia. Rĩu we ũroya mĩrigo ũgathiĩ, ndũkoragwo ũkĩheria mũthuri. One. We nawe mũthuri ndũkoragwo ũkĩheria mũtumia, ũkoragwo ũkĩherithia ciana icio. Oh God. Mwaciũria kĩ? Ĩĩ. Akorwo wĩ mũndũrũme, tiga kuga atĩ we ndũngĩikara ũtarĩ na mũtumia. One. Ndũngĩhota gũikara ũtarĩ. Tiga kwĩihuria uge atĩ anga niĩ no. Ah, ah. Ũgĩ wothe we mũtumia nĩwe waheo. Nĩguo. He maandĩko mangĩ maugaga atĩ atĩ anga mĩciĩ yakagwo na njĩra ya ũgĩ, naguo ũtaũku nĩguo ũtũmaga ĩhande. Nĩguo. Na maũndũ maya mothe maraigĩrĩrwo mũtumia. Mũtumia ona angĩthiĩ ũguo, mathiĩ thigũkũ, ũtigwo nyũmba wĩ mũthuri, ũhũraga thimũ ũkoria ĩ gacungi kea, ũkerwo ta ikia maitho mbere yaku o hau ũrĩ nĩ ũgũkona. Ĩĩ. Ĩ tondũ mũciĩ ti waku, Nĩguo. no wa mũtumi. Nĩ wa mũtumia. Ũguo niĩ no njokie ngatho mũno mũtungatĩri, Amen. tondũ ciugo icio woka ciĩna gĩtũmi kĩnene mũno kĩa Ngai. Nĩguo. Thĩinĩ wa 199 mĩciĩ nĩ mĩharaganu. Nĩguo. Tondũ o mũndũ ararũma kĩni, pole, o mũndũ ararũma kĩni, nĩ tondũ mũndũ mũtikĩrĩa nyina ũmwe nake. Nĩguo. Na kĩrĩra nĩ ũrathoni hĩndĩ ciothe mwaingĩrana na hau thĩinĩ mwarutanĩra nguo, ũkoraga thoni na kũheana itĩo nĩ cianjia kwaga. Na maandĩko mangĩ maugaga mũtumia atĩage mũthuri wake, Nĩguo. nake mũthuri wake amwendage. Nĩguo. Na mũtungatĩri atwĩra atumia nĩ matige kũigwo ta marĩ amene. One. Nĩ mendwo. Amen. Nao atumia matĩe athuri ao. One. Ũguo niĩ nguga ciugo cia Simeoni citungatĩrwo. Amen. Ngai witũ akũrathime mũno, ethitĩri. Thank. Na niĩ no nyende ũkage maingĩ, tondũ rĩrĩa ũraheana ciugo ta icio cia mĩciĩ, ti kwega. Ti kwega atĩ nĩ anga. Nĩguo. Aca. Matukũ maku nĩ makinyĩte ma gũtara mĩciĩ. Nĩguo. Atĩ nĩ kũronekana ndeto icio tũraheo nĩ mũtungatĩri nĩ ciama na nĩ matheri. Amen. Ũguo ithuĩ tũkuga Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega mũno. Na tũthiĩ na mbere na gũsupport Esther na njĩra o yothe, ũhoro ũkoniĩ ũhoro ũyũ mwega aheanaga wa Ngai, ũhoro ũkoniĩ ũtungata wake. Amen. Ũhoro ũkoniĩ kũmũhũrĩra thimũ mũno, tondũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũndũ arahũrĩrwo thimũ nĩ akenaga. Nĩguo. Na nĩ onaga nĩ ma ndareyarĩria. Na maandĩko mangĩ maugaga thĩinĩ wa mũndũ nĩ kũrĩ roho, naguo roho ũcio ũhehagĩrwo nĩ mĩheho ya mwene hinya. Amen. Na thĩinĩ wa mũndũ nĩ kũrĩ thamiri. Hĩndĩ ĩrĩa we thamiri yaku yakira ũguo yona mũndũ akĩaria ũhoro ũrĩa mwega wa Mwathani Jesu, nĩ ũkoragwo ũkĩmenya na mũndũ ũcio nĩ aranjĩra ciugo njega. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa ngũrehe mũtungatĩri ethiteri haha, nĩ ngoragwo ngĩmenya ndiũrĩte. Amen. Njũkĩte na ndungata ya Ngai, Thank you. ndungata ĩgũtũhe ciugo njega tũkũhota gũthikĩrĩria, Nĩguo. nĩgetha ithuothe tũkorwo tũkinyĩre njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩguo. Nĩ ngwenda ethiteri ũtũhe namba yaku ya thimũ, nĩgetha nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũkũrũmĩrĩra na njĩra nginya ya thimũ. Ĩĩ, na kambũri no ndakwĩra ndĩ mũkenu tondũ andũ nĩ mambĩrĩirie kũnjetha, makahũrĩra thimũ. Amen. Nĩ ũndũ ũcio reke njokere namba yakwa nĩ 0722 0722 69 69 10 10 64. 64. Ĩĩ. 0722 Ĩĩ, 69 69 10 10 64. 64. Ĩĩ. Ĩyo nĩyo namba ya mũtungatĩri. Ĩĩ, na ndihoragio no tukũ. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ, njugaga hana ta mũndagĩtarĩ. Nĩguo mũndũ angĩenda kũnyita ona ũtukũ, Nĩ egũkũhũrĩra. anyite. Nĩguo. Na ethiteri ndaumaga haha, ithuĩ tũkoragwo haha Thika Road, mwena wa bypass, na ethiteri aumaga o kũrĩa Kikuyu. Gĩkũyũ. Ĩĩ, ũngĩkorwo wĩ hau Rosafi, na ethiteri ndokaga gũkũ atĩ tondũ wa kũhothithia. Kana gwĩtia mbeca, aca. Ethitĩri ũndũ ũrĩa ũmakagia mũno, okaga akaheana ũhoro. Na arĩkia kũheana ũhoro, actually ona rĩrĩa atigaga agũrĩra maĩ. Ũguo ona na Ngai akũrathimage, Ethitĩri. Thank you very Ũguo nawe wĩ hau ũngĩenda kũgũrĩra Ethitĩri tũmaĩ twa kũnyua, Amen. ĩyo nĩyo namba ya Ethitĩri. Thank you. Ũngĩenda kũmenya ũhoro wa kĩgongona kana ũtungata ũrĩa atungataga, namba yake ya thimũ ĩ hau. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega, na Ngai atuongerere matukũ ma gũtũra mũhuro wa riũa, Amen. nĩgetha tũheane ũhoro ũyũ makĩria. He maandĩko ma Ngai moragia atĩ thakame yakwa ĩkĩrĩ na umithio ũrĩkũ ndatonyerera irima? Anga tĩri nĩguo ũngĩkũgocaga hĩndĩ ĩrĩa niĩ ingĩtuĩka ndĩ mũkuũ, atĩ gũkua ndigũkua, nĩ gũtũra ngũtũra muoyo nĩgetha ng'anage mawĩko ma Ngai. Amen. Ũguo tũkũhoya Ngai witũ atwĩke wega na atũmenyerere tũkiumagara ona tũgĩcoka. 0723023684 nĩyo namba ya mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga, na Ngai witũ aromũrathima. Amen. Asanteni. Thank you.